Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega, njĩtagwo Kate Njijo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerire mwena wa Matuu na ndoka twĩna kambuni ĩgwĩtwo Smart Surf Development Company nĩgetha tũmwenderie mĩgũnda. Nĩ endia a mĩgũnda, mena mũgũnda kũrĩa Matuu na nĩguo ndoka kũmwenderia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda wao wĩ ndagĩka 7 tu kuma Matuu town na wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass na nĩ mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass, mita tu 300. Na kũndũ gũkũ kũrigicĩirio nĩ thitima, gũkarigicĩrio nĩ maĩ, gũkarigicĩrio nĩ nginya security, kwĩna police post, na nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mburoti ici maraciendia ciringi 255,000 na nĩ marĩ na marĩhi ma kahora kahora. Ũngĩrĩha ciringi 50,000, icio ingĩ no makũhe mĩeri 6 kũrĩha. Na nĩ thengio mũno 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 nĩ tondũ wa support yanyu, na ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ mburoti ici cina title deed ĩkuo. Warĩha kana warĩkia marĩhi maku, ũkũnina o ciumia 2 tu nĩgetha ũheo title deed yaku. Rĩu rĩ, nĩ kĩgwatio kĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩnakĩo gĩa gũkorwo ũtarĩ na gatĩri gaku? Ũka nĩgetha twenderio mburoti nĩ Smart Serve Development Company mwena wa Matuu. Nĩ ndagĩka 7 tu, only 7 minutes kuma Matuu town, na kũndũ gũkũ nĩ gũkũrĩte na njĩra nene. Ta rĩu nderorera mwena ũrĩa kwĩna mũkawa mũnene mũno na mĩkawa ĩngĩ ĩroka. Ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia gũkũ, no ũkuona andũ. Ũngĩenda gwaka kanyũmba atĩ wauma kũrĩa ũthũkũmaga no ũhote gũka na kwĩikaria handũ haku ũtarĩ na inegene, no ũke. Ũngĩenda kũrĩma, gũkũ nĩkuo mboco ciumaga na nĩkuo ndengũ ciumaga, ndũngĩkorwo na thĩna wa ng'aragu. Hi guys, mko aje? Mko poa? Hata mimi niko poa. Ngai nĩ atũmenyereire na agatuĩka wega. And I hope ona inyuĩ Ngai nĩ amũmenyereire na akamwĩka wega na kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine na inyuĩ. You've been a blessing to my life. May the Lord bless you ona inyuĩ tondũ wa gũtuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ. Na nĩ thengiũ mũno mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũsubscribĩte, mũgetĩkĩra gũ-share, gũ-comment. We see all your comments, we see all your effort cia gũtũhe views cianyu. Ngai amũrathime. Na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ, and I never never ever take for granted gĩtĩo kĩrĩa mũtwĩkĩte, tondũ kwĩ channels nyingĩ mũno cikoragwo kuo na mũgathura gũtwĩrorera na mũgathura gũtũhe subscribers. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na thengiũ, thengiũ tu nĩ kũnyenda. Thank you for believing in what we do. May the Lord bless you. Na ũmũthĩ nĩ tuoka o rĩngĩ na he topic tũraririe nĩ ĩrakorwo, I think that topic just blew, ya ciana na maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere na ciana, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩra ciana, nĩ atĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmera, and it was really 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 good. Na rĩu nĩ tuoka o rĩngĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ gitũ nĩgetha tũkĩnyue o kĩndũ ho, na tuoka na mũthuri mũrata witũ, a friend, na nĩ atuĩkĩte kĩrathimo mũno channel-inĩ ĩno ya Kijiji Official. You can attest to that. Na mũthuri ũcio Ngai witũ nĩ akĩmwĩkĩte wega. Thank you because of believing in him. Thank you for loving us. May the Lord bless you. Na ũmũthĩ twĩna Bishop Sharma in the house. Yes, Kate, how are you? You are doing well? Huh? I'm fine. How are you? You know, your laughter is so contagious. Hebu ndũrenda kũnjĩra ũguo ĩ. Rĩu ndaramenyaga kũnjĩra ũguo, aranjĩra, "You know you are so selective." Oh, so selective. No tiguo arendaga kũnjĩra. Endaga kũnjĩra atĩ nĩ tũmakenagia. Oh. We rhyme very well. Na tũgĩka show citũ tũtimaboaga. Do you know that is something tũngĩcokeria Ngai ngatho? Yeah, we are humbled. Tondũ wa mbere nĩ njuĩ niĩ nawe ũrĩa ngũĩ nĩ twagire school fees ya cukuru ya mwĩtĩo. Ya Because it mwĩtĩo was ma. very expensive. Eh, Cukuru ya very mwĩtĩo nĩ very expensive. Na nĩ wakĩmenya mwĩtĩo nĩ ithaga rĩa caitani. Mwĩtĩo ndũtwaranaga na ciana cia Ngai. Ona he thimo yugaga atĩrĩrĩ, mwĩtĩo arũndagwo nĩ mũcakwe. Whatever, nĩ mũthamaki. Nĩ njamba, njamba, whatever. Ĩĩ, rĩu rĩ, Mwĩtĩo we mwene. Ĩĩ, twĩna qualification ciothe. We can meet all credential ya gwĩtĩa. But tũgwĩtĩa nĩkĩ? Nĩkĩ gitũ twĩ nakĩo? Ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete ti witũ, nĩ Ngai ũtũhete. Time No ĩrĩa Ngai ũtaũku. atũhete. No ũtaũku to kũrĩ andũ aingĩ mũno thimbo matarĩ ũtaũku, no ithuĩ Ngai agatũmba mĩtwe itũ ĩhingũke. We are so humbled and blessed. Eh? Na kĩtireke ngwĩre, ndikuga mwĩri ĩtaga nyoko, nĩguo kwĩragwo. Kũmenya na kũrigwo ti a nyina ũmwe. Ti cousin. Ĩhĩ, they are not related. Inene we. Ĩĩ, na mũndũ wendaga kũmenya, mũndũ ũcio nĩ mũgĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũkinyanagĩra. We have no monopoly of knowledge. That is a word. Ndĩrageria gũtaũra na Gĩkũyũ. Nobody has monopoly of knowledge. No nyita, we keep learning every day. Yeah, true. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, great doors are opened by small keys. Ngĩona mũndũ akuĩte cabi nene, cabi ĩyo nĩ ya museum. Great doors are opened by small keys. Cabi, therefore, ĩigagwo mbia. We. Nona? Nĩ okay. Arata aitũ ona gũkũ Western rĩ, agĩthiĩ kwa apply wĩra rĩ, kaingĩ nĩ kĩrĩa harĩa matũcindagĩra, nĩ moĩ kwĩ brand. Nĩ egũthiĩ akoya macabi akaigĩrĩra ma ngari. Ma Na no kũ-introduce. arutithie marũa ma Mercedes atarĩ Mercedes akue orio akamba aka intimidate the interviewer akaiga hau. Rĩu ona angĩ apply nyamũ ici ciĩtagwo refrigerator rĩ, we ũbangĩte raini hau ũkaheo atĩa anga 3 months rĩ, ciake ikoragwo ciĩkĩrĩtwo agacikora, tondũ the first impression aheana, they have that confidence. They believe in themselves. They believe in themselves, which is very good. Koguo ona tukiaragia ũhoro wa gwĩtĩa, nĩ wagĩrĩirwo wĩigue thĩinĩ waku, believe in yourself, because Ngai ndahũthagĩra andũ matarĩ na a ithatũ. A number one, accept. A number two, adjust. A number three, adapt. Ũkamenyera. Life is about accepting, to kwĩ maũndũ unreversible. Nĩ ngoretwo na wĩkitheka mũno na maũndũ makaingĩha mũno. Ngamici tũcemanie twĩke show imwe, tondũ nĩ thiaga ngacemania na maũndũ ngona ĩno nĩ show. Atĩ ũkona ĩno nĩ content. Ĩno nĩ content. By itself. By itself. And tondũ rĩrĩ, mũndũ no atũrie atĩrĩ, andũ aya marutaga ũhoro ũyũ kũ? We live, tũtikaraga kwa Ngai atĩ gũkũ nĩ gũka tũka gũcera, tũikaranagia na andũ na nĩ tũrĩ feelings. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũngĩka maũndũ mũgarũ na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, the right word in English in the dictionary nĩ kuga wĩ mũgũrũki, because madness, it is deprivation from the norm. Definition ya rĩtwa mad nona nĩ gwĩka maũndũ mũgarũ ũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩ. Rĩu ona gũtuĩka andũ arĩa ogĩ rĩ, ataramu rĩ, nĩ mageragia kũgũithia kiugo kĩu hanini gĩtigakorwo na ũritũ ũcio. Gwatuĩka they have mental disorder. Rĩu waigua wĩna mental disorder, wĩ mũgũrũki. You are mad. You're mad. No no waigua ndĩregwĩtwo nĩ kũgũrũka, nĩ mental disorder ya mũthemba. Nĩ ona ta rĩu na andũ aingĩ rĩ, nĩ marĩ tũ mental disorder, tondũ woni wĩ njacĩ na gũkorwo wĩna mbia na gũkorwo wĩ mũthomu ti kuga wĩ mũgĩ. Thimbo nyingĩ iria tũrona ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mena mbia, ena account very fat, no Na nĩ nĩ thimbo. thomu. Na nĩ thomu, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ndendaga kwĩrwo. Nĩ aikaranagia na andũ, no nĩ kwagĩire na disconnect na andũ, tondũ mũgĩkũyũ nĩ oragia kwaceraga na ũtagũtũraga ndũgĩra. Na downfall ya ihiko nyingĩ ĩkosetwo nĩ maũndũ maya tũrauga, assumed excellence. Can you talk like that? Assumed, assumed excellence, excellence, which is dangerous. Kwĩona we nĩ ũrahota. We ndũngĩrwo nĩ mũndũ. Nĩwe. Wĩkĩmenyi warĩgura. Ndwĩragwo. Very good. Nona na ũngĩgakinya level ĩyo, nĩyo ĩtagwo deception. Ngĩthoma theology ĩtagwo apostasy. Apostasy is falling from the sound doctrine, tondũ kũrĩ doctrine Ũngĩhunjia, but they are not sound. One of the thing that I would tell you, Kate, is that o mũndũ nĩ arĩ kwao, whether nĩ wahonokire kana nĩ wohirwo kĩremba ka nĩ wekĩrire mũtharaba, nĩ wathire mitha ũkĩbatithio, whatever, nĩ ũrĩ kwanyu mũciĩ, na Ngai ũrĩa watũmire ũke gũkũ arĩ na gĩtũmi. Watonga, wagĩa mbia, tondũ andũ aingĩ maheo promotion makinyaga handũ, angĩ maheo kura nĩ andũ mageciria andũ aya nĩ mahĩtũkia nĩ koguo no afford gũikara ũrĩa ũgũikara no nyarare nginya gwaku mũciĩ. At the end of the day, warĩkia na waritaya, ũgacoka gwaku. Koguo ũngĩaga gwĩ connect na andũ aku rĩ, wa mbere nĩ wamba wathiriba andũ aku matikũĩ atĩ ona ta rĩu thigũkũ ĩgĩthio rĩ, ũrathiĩ ta stranger gwaku, wĩ mũgeni, ũrathiĩ wĩ mũgeni. Ĩ, nĩ ũraria ndeto icio ngaririkana ũrĩa andũ aingĩ matecekire hĩndĩ ya COVID. Ĩni. Andũ matecekire Their home were not conducive. Tondũ mũciĩ ndĩraikarĩka, tondũ Ndĩngĩikarĩka. Mũciĩ ũyũ ndũĩyo okorwo nĩ mũthuri aumaga rũcinĩ thaa 11, agacoka thaa 5 cia ũtukũ. You don't have mũtiũĩ. Rĩu Ngai agĩtũma kũrĩa guothe ũtindaga mathaa maku maingĩ rĩ, kũhingwo. Na wĩna mbia. Gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Mbeca icio ũkĩgũrĩra mũtumia waku na ciana ng'ombe, ng'ombe icio na itikũĩ, wanyita? Yes. Itikũĩ. Ona ũngĩcihe mahuti no ciage nĩ kũrĩa. Ikwaga kũrĩa. Itagĩkũĩ. Ĩ, woka kũmaiya. Na gũtuĩka he kamwana gatuire ng'ombe ĩmwe mũka, makĩmenyana mũno, kandĩkĩtwo handũ. Kũmaiya. Ĩ, gokĩte gagĩtuo mũka, gagĩtua ng'ombe ĩyo mũka. Rĩu rĩ, nĩ gwatuĩkire gagĩtetera, gakiuga nĩ kũigĩrĩ nĩ kũigĩrĩrwo, wanyita? No ng'ombe ĩno nĩ ĩroneka nĩ nyanange, nĩ defiled, ĩna ndariri ciothe cia defilement. Nĩ hame. Ĩĩ, nĩ hame. Ah, that is a word. Rĩu ng'ombe ĩyo ĩ yaheagwo mahuti ĩkarega. Hĩ. Nĩkĩ? Mwanake ũrĩa rĩ wanyitĩtwo rĩ, rĩrĩa okire rĩ, he ĩgĩũka kũrĩ we kwanza, yoka kũrĩ we ĩkĩmũnungĩra, ĩkĩmũroria na thutha ũguo, ĩmũrorerie thutha tondũ nĩ yamenyerire. Really? Yes, nĩguo kwamenyeke mũndũ ti kũigĩrĩ. Koguo rĩ, ĩkũrega kũrĩa tondũ nĩ rũnĩrĩ. Ĩ, nyamũ itibĩkaga. Animal don't fake. I miss my baby. Ĩ, I miss my baby. Yokire ĩkĩrora na kũu, ĩkĩmũroria. Ĩ, yaroririe. Ah. Rĩu rĩ, ah, He mũndũ ũrandũmire na kĩũria ĩ, anjĩra ngũria kĩũria kĩu. Aranjũria atĩrĩrĩ, thiũrie bishop on behalf of others, kĩrĩa gĩtũmaga andũ, mũtumia na mũthuri, makome different, ũyũ akauma agathiĩ agakoma gĩtĩ-inĩ na ũyũ akauma e ũrĩrĩ, na gũkagĩa na discord, na andũ aya mahikanĩtie mendanĩte. I thought no ndĩmũcokerie kiugo kĩũria kĩu. Ndĩreciria nĩ communication, no ndĩreciria atĩrĩrĩ, it is deeper than It's deeper. that. Ndeto cia andũ erĩ manakoma manehumbĩra mũrengeti ũmwe nĩ nditũ. Ona ithuĩ tũgeragia kuga tũtingĩhota kũdig tondũ kwĩ maũndũ very very deep. Kũrĩ andũ na kĩndũ kĩrĩa kĩruo mũno nĩ andũ manatuma ndũgũ, andũ maciarĩte magacoka kũmenana. Ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene mũno, na ũngĩmenya mũndũ ũrĩa wendete nĩ akũ betray, because the worst betray nĩ betray ya relationship. Nĩ ũiguaga cheated, ũkaigua ruo. Why is it so painful, by the way? Ah, ndũĩ ngoro ya mũndũ rĩ, ndĩhotaga kũ accommodate maũndũ merĩ at the same time. Ndĩngĩ accommodate kũmenwo na kwendwo, so yũmbĩtwo ya kũ accommodate kĩndũ kĩmwe at a given time. Na ũngĩendwo nĩ mũndũ acoke akũmene, ũtumaga ũthũ mũnene mũno gũkĩra mũndũ ũtarĩ wa kwenda, tondũ nĩ aingĩrĩte thĩinĩ waku. Wendo nduonagwo, wendo nĩ feeling, nĩ ta rũhuho. Ta rĩu ũkĩmumunya mũndũ mwĩ ndũgũ, ũkoraga ũrikĩire ũhingĩte maitho, no ũngĩ chance wone akũhingũrĩirie maitho, wagĩrĩirwo kũmenya mũtirĩ hamwe. That's how love is. Ndirĩ hamwe, yagũkũrĩire maitho na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa tũgũthiĩ mbere ya Ngai, ti wega kũbocia andũ mahinge maitho. Ĩĩ, mũndũ ekoraga It should come Ah, automatically. when you have intimacy with God, mo nĩmo mehingaga ona ũterĩtwo. Ah, so rĩrĩa ũrahingũria maitho, it shows wĩ kũraihu mũno na Ngai. Ndĩrenda kũrehe thought ĩno ya rĩrĩ nĩgetha ona ũhoro ũcio wĩingĩrane. Kiugo kĩu ndagweta, assumed excellence, andũ aingĩ nĩ magwĩte mũtũrĩre magathiriba to matiragwo na mũndũ agathiĩ na akaurĩria. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrathiĩ Mombatha, ũhĩtie ũnyite barabara ĩno wĩkore wĩ Kikopi, wagĩrĩirwo werwo nĩ mũndũ, tiga kũ proceed, coka na thutha. No nĩ very costly gũcoka thutha, but it will help you. Alright, kana ũkorwo nĩ watiga cabi na cabi ciaku ũtigire nyũmba na ndũramenya harĩa ũtigire. Rĩu wĩcirie nĩ hingire kana ndinahinga. The best thing nĩ gũcoka nĩgetha ũrirũkĩte harĩa cabi ciũrĩte. Na andũ angĩ rĩ moptaga mate cabi gũtua mũrango. Gũtua mũrango is not, it should be the last resort, gũkĩra tondũ wagĩrĩirwo ũkorwo cabi icio ũcarie harĩa irĩ, tondũ rĩngĩ ona no ũkorwo cirĩ o mũhuko no gwetha ũretha. No rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ mateng'eraga gwĩka maũndũ, ũgatua mũrango o rĩrĩa ũngĩmenyire cabi harĩa irĩ ũhingũre comfortably. Mũtũrĩre ũyũ tũrĩ, because we are in a journey, nĩ rũgendo twambagĩrĩria, na tũkĩambĩrĩria rũgendo weciragia mũgũtũra mũthekaga mwĩkanagĩra magego. Mũndũ angĩaga kũmenya mandate yake, mũtumia amenye role yake nĩ kwĩnyihia, na nĩkĩo njugaga mũtumia wothe ũtarĩ na ũndũ ũcio wa kwĩnyihia nĩ ariganĩrwo nĩ kũhika. Ndũkahike angĩkorwo ndũkahota kwĩnyihia. Nake mandate ya mũndũrũme nĩ kwenda, na ndũrenda kĩndũ kĩngĩendeka, ũrenda kĩndũ unconditionally, kĩndũ kĩngĩgũtihia. That, because you offer always what you have. Nĩ mũtino mũnene mũno family ĩna athuri na ĩratongorio nĩ atumia, na ũkururĩre hau. Na Gĩkũyũ augire mũciĩ wothe wĩ mũthuri na nĩ atumia maragia ndũrĩkagia wega gũkũ, na ti kũ degrade, ndĩra degrade atumia. O mũndũ nĩ arĩ role yake. Kahĩĩ kahĩĩ karĩa gekũu ona wona ge kahĩĩ, mũngĩaga gũtĩĩa that anointing, mũtirĩ order-inĩ ya Ngai. Ona nũgũ cia gĩthaka to nĩ iruithanagia na nĩciĩraga tũkia nyũkwa tũkia thoguo, nĩ iruithanagia. Nũgũ ĩngĩona mũtumia nĩ ĩmũnyararaga, no ĩngĩona kahĩĩ nĩ kaheaga gĩtĩo na nĩ kũra. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa family setup nĩ hambũri yatereire mũriha, yatereire mũriha. Rĩrĩ rĩrĩa wakora family nĩ woya mũirĩtu nĩ wamũhikia, no setup ya kwao rĩ nĩo maugaga kwĩna roho wa Jezebel. You know the story of Vashti very well, atĩ Vashti na Ahasuerus mũrũme athondeka irua iruga wa kũrĩa Amũconũrire mbere ya arata. Ĩĩ, nĩ kũgucia magucanagia. Rĩu family nyingĩ andũ maikaranagia ta macogoo makanyanĩtio ũguo, kũhũmania na mũteng'erania na mũteng'eri gũtirĩ ũtahũmaga. But if you want to succeed, there comes a times ũrũgame. Ona marĩko maugaga stand. Ũngĩona mũndũ agũteng'eretie, ũrũgame, onake agĩrĩirwo kũrũgama tondũ nĩ ekũmaka ariguo nĩkĩ warũgamia. You get this? Koguo namba nene rĩ, namba nene ya andũ rĩ nĩ kũrũgama. Tũtendaga kũrũgama, twetiendaga kwĩrwo ũkaugĩrĩrio, no ũrenda gũthiĩ no ũretua nĩ ũĩ. Na mũndũ ũteragwo, mũndũ ũteragwo rĩ, onake ndagĩrĩirwo kwĩrana. Kau nĩ kega. Mũndũ ũteragwo Ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrana. Nĩ kwĩrana. No twĩna andũ aingĩ mũno materagwo no nĩo marerana. Tondũ no imagine, Kate, na gĩtĩo kĩnene, we wĩna mwana wa kahĩĩ. Sorry, let me not personify this. Let me talk of nĩ mũtumia wĩna mũthuri. Mũthuri e muoyo, ti mũkuo, no nĩ ũndũ wa maũndũ o ABCD, maũndũ matoĩkaine na matarĩ maumĩra thĩinĩ wa public domain, ndegũtambũra mũthuri wake mũriũ agĩthiĩ kũracia. Oh God. Ndarĩ handũ arokanĩra. Tondũ ndoĩ public ndĩmũĩ kana Onokorwo nĩ mũĩ rĩ, ĩmũĩ rĩtwa rĩake. Ĩmũĩ rĩtwa rĩake. No ndĩmũĩ we mwene. And this is very dangerous. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra title ya mũthuri, mũheithie gĩtĩo, because you don't just have that name, that name is also carrying submission. Na ndanakũruta haha ngakwĩra mũirĩtu aciarwo oyaga rĩtwa rĩa ithe nĩwe mũkabĩte. Warĩkia kũhika, you drop the name of your father. Ũkavwo nĩ mũthuri. Ũkavwo nĩ mũthuri even through the name. Alright, he mwanake, he mũnjamani ũrahirĩte mũirĩtu ihumo Kenyan na amũhira Njĩrĩmani. Nĩ different na gũkũ. System work. Rĩu nĩ wamenya kũrĩa no nginya kũ register nĩ wa mwana ũcio, birth certificate, mwana ũcio nĩ gwatuĩka nĩ waku. Koguo ũngĩkana nĩ kuohwo kuohwo. Rĩu mũnjĩrĩmani ũkĩrĩa augire ĩĩ nĩ wakwa ĩ, no I'm not financially stable. No rĩu mwana rĩ akĩoya akĩoya kĩndũ gĩtagwo citizenship, agĩteithia nginya nyina gũtuĩka mũnjĩrĩmani, which is very very good. No ũrũng'athio rũrũ andũ makoragwo naruo rĩ. Na kũrũa mbara mbara ũramenya biũ ĩno nĩ ũkũruca, tondũ andũ aingĩ nĩo maugaga, andũ arĩa wonaga mena tũnua twa kwaria kuga na amwe, very sorry to say, amwe ona magetua ahunjia, ti gũtua ahunjia, magetua ahunjia tondũ nĩ moĩ kwaria. Na rĩu mũndũ waigua mũndũ nĩ pastor rĩ, nĩ ũmwĩtigagĩra. No ũngĩmaka mũno ũkĩmenya no thimũ tu ya mũndũ, no gataitũ kau tu nĩ gakwendia guoya atuĩkĩte pastor na gĩtĩo kĩnene. He maũndũ niĩ mangĩnema hote ndihotete kũrĩ wĩra ũcio, niĩ no njeherere. You understand this? Ndũngĩhota gũkorwo atĩ we wĩ mũrĩithi na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ ona magĩthiĩ gwĩkĩra kanitha wĩ rungu-inĩ rwa mũndũ ta ũcio, atĩ nĩwe ugaga na nderagwo mwanyitithanio, you receive that spirit, na kumania na hau mũciĩ wanyu ũkanjĩrĩria mbara. Na tondũ arũme aingĩ matingĩenda gwathwo, arũme arĩa mangĩenda gwathwo no unagire mũndũrũme ũmũtware kwago arite nĩaretekere gwathĩka. Rĩu ona wona mũndũrũme akwĩroreirie ũguo aikarĩte ũguo. Athĩki by nature. Ĩĩ, arũme ti athĩki, tũtiũmbĩtwo tũrĩ athĩki. That is I like that by nature thĩinĩ witũ is not in us. Ũmwera tũtirĩ ũmwera, tiga rĩu nĩ nĩ gĩgũrũ kĩngĩ kĩrokire kĩa ngoma kĩa andũ gũkũ maretua mĩera. Ĩĩ, nĩ njogoo no mũndũ etua mwe. Ĩĩ, rekiai matumbĩ biũ na nĩ mekũrekia, no rĩu ndwĩrekia tondũ rĩ mwera no ũme irio rĩrĩ. Kanyamũ ndĩronire atĩ he mũjaruo ũmwe arauga atĩrĩrĩ, nĩ anoga nĩwe, nĩ anoga tondũ anoga nĩ gũkororera, gũ sneeze. Rĩu arendaga kuga nĩ anoga nĩ gũkorwo na mũtumia mũkũrũ. Oh. Tondũ mũjaruo ena ngari njega, in fact athiaga na one of the best cars, ena nguo njega, iratũ njega, thimũ njega, everything good atĩ ũngĩkorwo wĩ nacio. No akĩrehe ngari ĩno gũkũ rĩ, gũkũ rĩ kwĩ mũtumia ũyũ rĩ, no nginya agĩke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũgĩka. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, "I'm tired of sneezing." Rĩu rĩ, na nĩwagweta kehũthĩre rĩtwa mũjaruo, no imagine. Anoga nĩ Kate, gũ sneeze. Kate, mũtumia mũkũrũ. Wĩ mũgĩkũyũ, mũriũ nĩ athiĩ kũracia, ĩtiguo arũme arĩa othe a bamĩrĩ cianyu na ona arĩa a gĩkũyũ ũĩ ndũkũma involve, ũkũ involve mũjaruo tondũ nĩwe mũthuri wa kanitha. Mũjaruo ũyũ rĩ, kana mũbaruya rĩ, kana mũturukana rĩ, oĩ gĩkũyũ kĩrĩkũ? You know, I want to talk this. Ũthoni, twathiĩ ũthoni gwa gĩkũyũ, twathiĩ kwaria gĩthweri na gĩthũngũ. Ndũrĩ wathiĩ kũgũra kĩndũ ona haha Kĩrĩnyaga Road, wagũra, mũndũ ũcio mũkoragia gĩkũyũ, ũgĩcoka ho agakwaria kĩnjaruo, wagĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũcio nĩ mũici. Ĩ biũ. Ĩ ti mũici? Tũkĩaria rĩ, ũkĩnyenderia rĩ, kiuma gĩkũyũ. Rĩu gwatuĩka kĩndũ gĩkĩ gĩtirandeithia rĩ, wanjia kwaria kĩnjaruo. Who are you? You are a thief. You are a thief. You see that? Rĩu koguo rĩ, nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega na andũ nĩkĩo maikagia gĩkuũ ndahi, tondũ twende kana tũtiende, ona twahonoka, ona tũthiome, nĩ tũrĩ gwitũ. We belong somewhere. Na nĩkĩo Isaia wĩtũ waniugaga atĩrĩrĩ, twĩria ihiga rĩrĩa wenjirwo, kwara ĩrĩa wenjirwo. You have the origin na mwĩtĩo andũ menaguo atĩ anga nĩ mahonoka nĩ mathioma, tondũ nĩ kamwĩtĩo andũ menako getagwo assumed excellence. Even revelation, revelation and vision and a prophecy are subject to the dreamer or to the ũrĩa wona. Ciagĩrĩirwo cikorwo ciĩ rungu rwaku, ti maũndũ maya atĩ wonio atĩ nĩwanjia rĩu kũratha, atĩ rĩu ũrathi ũcio wĩ igũrũ ningĩ gũgũkĩra. It should be above, below you. It should be subject to you, your control. That means no nginya ũkorwo na mũtwe mwega, no nginya ũkorwo of a sound mind, okay? Na no nginya ũkorwo wĩ mũgima. Tondũ kiugo gĩkĩ twaririe, I'm not just putting word in vain. Many people are insane. They are insane. Twĩna agũrũki aingĩ They are mũno. mad. They are mad piũ. Ũgũrũki wĩho ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, what on earth? Maũndũ maya marekwo ũreka mũgarũ nĩkĩ? Deliberate ũreka ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ ciana ũkũnũha, nĩ warehe mũkabira oke anegotiate rũracio. Rwaũ oĩ rũ negotiatagwo atĩa? Ĩ ndoĩ, no the purpose ya gwĩka maũndũ ma rĩu athuri arĩa gĩthweri matiũĩ ũgĩthiĩ gũthogorana na mũndũ. Oh my God. Ta rĩu rũracio tũngĩaria atĩa na gĩthweri? Ĩ, Toa busi. Mbuci ya hako. Na hiyo mwatĩ na harika. Na maũndũ macio mothe nĩ tũkũ-avoid. Mati atĩ nĩ mbuci nĩ twakondoa hako. Nilikuwa nasema wasee tuhande ithegi. Eh. What is ithegi? What is ithegi? Nĩ ithĩgĩ. What is ithegi? Na ithĩgĩ. Ithegi. Tupande matawi. Nĩ matawi. Nĩ matawi. Eh, rĩu, it's being watered down. Rĩu ngwĩka atĩa? Tupande ithĩgĩ. Hey, tarĩ nũgũ cia gĩthaka ciokire gũtũenjoy tondũ rĩrĩ why and you know what, nĩ kaũndũ deliberate, ti atĩ ndũngĩcocire mũndũ ũĩ Gĩkũyũ Mũgima. Mũgima, and that's why mũndũ ũrĩa ũteragwo ndagĩrĩirwo kwĩra andũ. Na ũĩ culture. You know culture. Na tetũ tũrahonokire kai kai Ũkristiano nĩ kĩ? It's a culture. What is Christianity? It's a culture. Nĩ kĩ gĩatũma we wone wĩ so special atĩ maũndũ maya na nĩ wekĩirwo we ndũkwenda magĩ ũrenda gũtua weri nĩwe wanjĩrĩria thĩ, gũtiarĩ andũ angĩ? Nĩ ta we wathogoreirwo nĩ Mũnjaruo. Ĩĩ, we wathogoreirwo Mũnjaruo. Na nĩho haha ngwĩra honoki, please, na reke namera wathiĩ gũthoma, tiga gũtiga hakiri mũciĩ. Kuua tu. Ngai arauga thĩinĩ wa Isaia 1:18, "Come, let us reason." Ngai ndangĩ na rĩu Ngai ndangĩ na andũ matarenda kũhũthĩra mĩtwe. I know kĩmwana kĩrĩga gũthiĩ kũgũrwo na gũkũ gĩathiĩ kũgũrana na gũkũ gwĩtagwo Ikamba, gĩathiĩ rĩ o kĩũndũ similar to that, andũ arĩa magĩrĩirwo kũ involve nĩgetha makagũranĩre mwanake ũyũ aniko me muoyo, they were sidelined just because matirĩ kanyamu maikio kando. Andũ acio makĩrakara rĩu igua mama no agwĩthũĩre mũkanyũ. Ĩĩ. Na no ĩthũe kĩa Mwanake ũcio athire akĩgũrana, athire na andũ matoĩo nĩ a family, ti a family, makĩmũtwara akagũra. O ndini ici nĩcio irahĩngĩca andũ. Mwathani. Mwanake nĩ agũrana na igua ta omoka, lakini kilimulamba Vibaya. Vibaya. Ndarĩ ha kana ha ona ha, athire nduka-inĩ ũguo akĩgwa. Nĩkĩ? Sorry to say, na nĩ mũthike, we cannot reverse that. Agĩkua. Ĩĩ, nĩ agĩkua. Rĩrĩa wanyarara mama wanyu, wanyarara, listen to me, we have Gĩthũngũ gĩtirĩ mama, gĩkoragwo na matano, patano uncle and matano uncle. Rĩu we rĩ, tondũ wĩ mũtumia, ndikũgwĩta ngatha, no wĩ mũtumia ndika nĩ nyakang'a, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩega rĩ? Nĩ mũtumia wĩ twĩna atumia meho. I'm going to look for a good title for them. A nagging, nagging, nagging me women, atumia materagwo, they know it. Warega the paternal uncle, ndio twĩtana gĩkũ ithe mũnini wa mũrĩguo, wama deny that opportunity for reason I don't know, maybe nĩ mĩkũnũi ndũramatambũra, meroragĩre ndurama. Nĩ twĩna andũ aingĩ kĩti mareka one man show, one man guitar. One man guitar ndĩrĩ ĩkoragwo tu o irabu to Mike Rũa wĩinaga man, one man guitar. We have so many people. Just because you are a pastor, gwaku gũtirĩ pastor ũngĩ ũngĩruta igongona. Ona Nĩwe maũndũ mothe, nĩwe kũhoera mũhothi. Ndũkĩhunjio na wakua Nĩwe kĩ. ũgethika, nĩ ũgethika wakua. Ona So sad. Atĩ tondũ rĩu nĩ kwanyu. You, yesterday I was somewhere and I was so blessed. Kũrarĩ na kũrinũ kwena andũ a mũbea, kũrarĩ na makanitha Mothe. Maingĩ, but I was given the privilege ya gũtungatĩra andũ acio and we united that family na andũ acio maraiga ndini ciao kando. Ndĩramba ndĩramera nĩ tũrĩ na family haha, tũtinoka kwaria ũhoro wa ngũrinũ haha, tũtinoka kwaria ũhoro wa mĩaki yanyu, twarie ũhoro wa family. You see that? Na koguo rĩ, kwĩ maũndũ tũngĩka nĩ weka wega nĩ waracia, but that's a drama na nĩ waikĩria mwana ũcio thĩna. Wamũikĩria nĩkĩ? Maũndũ matinekũra magĩrĩirwo nĩ gwĩ. Hey, Kate, ĩ ũgakoraga nginya mbeca mũtingĩhoka arũme makue mbia, irakuo nĩ atumia. Atumia nĩ ehokeku mũno matiyaga. Kate, ũngĩkaigua mũndũ ũtoĩ, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũtoĩ, nĩwe wehokerwo gũkua, ũngĩkaheo mbeca cia rũracio ndũkanaige, tondũ cinongorio ya igongona rĩa rĩngĩ kũrĩa. But people don't mind it. Andũ tangũrũki twĩ nao bara mĩtũrĩre-inĩ itũ. We have mad people. Nona haha gatũndũ he family ĩgũtũra ndĩkwenda ndĩkwenda to ciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũthoni ũyũ. No rĩu family ĩno rĩ maheagwo makarĩa arĩa metanire matwarirwo makĩrega kũrehe haha gĩtuamba. Kwabangirwo ũthoni mũndũ kũndũ kũrĩkũ? Nao makĩbanga makĩmenya nĩ magoka ikĩneanwo guo marĩ hau makĩoya. Rĩu kworagio nĩ mĩkora ĩrĩkũ yũki ti mĩkora matakĩneanaga. Tũnei. Tũnengerei. Wa? Metereire cineanwo makĩoya. Nĩguo andũ gũkinyania hau rĩ nĩ ta thũ rĩ. Ona gũtirĩ ũndũ mũtangĩkana hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ ũndũ mũtangĩkana. Exactly. Na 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 thĩinĩ wa kacha ya Gĩkũyũ rĩ, atumia ona matiatonyaga ndundu atĩ ũkamenye wagũrwo kĩ. No mũthĩ twĩna atumia Kana mwarĩguo. Ĩĩ, twĩna atumia ona maigagwo na kũu tondũ mwarĩguo rĩ nĩ arĩthiĩ thũnũre auge ndĩhĩtwo kĩna. Yarĩ thiri. Na mũndũ ũrĩa wagũranagĩra mwana nĩ ithe, na ithe angĩkorwo ndarĩ ho ithe mũnini, na angĩkorwo nĩ mũicaka mũyũ ta Bishop Shama. Mũicaka mũyũ nĩ Mũicaka mũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ ithe. Okay. Naigua ndarĩ ithe nĩ wa gũcoka. Eh? Ĩtagwo mũigua, mũigua ndaimagwo karũnyeni. Ĩĩ, Oi. nĩ mũigua. Nĩ ona angĩ ona metwo Mũigua rĩu mũndũ atuĩkaga Mũigua, mũigua nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ, nĩ rĩu we rĩ, we ndũrĩ wa kũu. Eh, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩ woka kũndũ kũrĩkũ? Okay, okay, Nĩwona? okay. Rĩu rĩu ũhoro wa wa kĩrĩa wa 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 ũgũrani rĩ, ndũkwenda gũthakwo, eheria ũndini. You get me? Na amwe ona amwe maugaga ũgeciria atĩ wĩna right ĩyo yothe atĩ rĩu we we rĩu wĩ waku wĩ kĩhĩ gĩaku tondũ thoguo rĩu nĩwe ũkĩrĩ kũu. Mũciraikĩrĩ ona ndũrĩ wa kũu. Rĩu ona kaba ũyũ ũĩ gũkĩra wĩ ũtoĩ. Tondũ ma ya mwana ĩmenyekaga nĩ nyina nĩkĩo ĩtagwo maitũ. No nĩguo wahota gũtũra wahota gũtũra wĩcirĩtie kũu nĩ kwanyu Ĩni. na ti kwanyu. Na ti kwanyu. But all said and done. No rumage arĩa marĩ akuo Ĩ, maũndũ maũndũ tũgĩka tũgĩka wega tondũ purpose ya tabarĩra ĩno tũrehaga kũrũnga icũrĩ na gũteithia andũ gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ aingĩ me thibitarĩ ti mũrimũ menaguo nĩ ndwari, na ndwari nĩ gwĩtindĩka ũgetwarithĩria. He mũthuri ũkũimba nda akaimba nda na ti marigũ, ti njanjiba arĩire atĩ gũtuĩke nĩ marigũ ma njanjiba arĩire, he marigũ meho njanjiba nĩ marigũ, nĩ marigũ meho tũrigũ tũngĩ twĩho tũ very tempting, ũrĩaga ũkaigua ta ti gacukari no nĩ gatungu we, no nĩ ũhũhitaga. Hĩ mũthuri ehĩrwo ĩ, ciana ciake rĩ cieciria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩ indo atarĩ atwara, mamũtindĩkĩrĩria nĩ athuri tũkorwo twĩ sawa, ona ũngĩra mũthuri tũthiĩ tũgathimwo athuri nĩ aingĩ niĩ tani itangĩkĩenda for what, athuri tũkorwo twĩ sawa matiendaga gũthimwo, athuri maugaga twĩ sawa, rĩu ona kũracia rĩ athuri aingĩ maugaga nĩ marĩkirie. Ĩ. Ona no ũigue mũndũ akĩaria ndiũĩ kana nĩ mwĩtĩo kana nĩ kũmenya ataramenya, niĩ gũtirĩ kĩndũ itarutĩte ndigĩtie tũmwe atĩ na harika. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Indo ici ingĩ ciothe nĩ ndwarĩte. Ciothe nĩ ndwarĩte. Niĩ nginya nĩ nengete kĩande. Nĩ nengete kĩande nĩ. No mwatĩ na harika. No mwatĩ. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Tia bunwathi. Andũ nĩ Tia bunwathi. But we are so tũrĩ andũ mahana ũguo. Njamba cia biũ. Andũ mahana ũguo. Rĩu nĩ arĩa ndakwĩra me me matitha magĩta Abdara. Nĩ Abdara. Nĩ ũthweri. Nĩgetha ũrĩre. And get this point. Rĩrĩa wona mũndũ nĩ mũgĩkũyũ arenda gũkwaria gĩthweri, ũthweri ũcio ũmenye he kĩndũ arenda gũkũhithĩra. Kwĩna mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, tuona nakwĩre cokere karwĩmbo ũinaga tumetoka Githurai tumekuja kuwasha. Rũu nĩ rwanake. Twĩtanaga mũhau. Mũhau nake. Rĩu mũhau rĩ, aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũhau. Twĩtana, yani twĩtanaga eagles. Oh. We are going to fly like eagles. Rĩu rĩ, tũkĩrigwo nĩ kuga kũhe rĩtwa rigũ. Rĩu mũhau. Rĩu tũkĩrĩoya rĩu in a lot of fun, mũhau. Okay. Rĩu rĩ, mũhau aranjĩra atĩ, mũhau, wona wacemania na Bishop Sema ũmwĩre atĩrĩrĩ, anyinire karwĩmbo karĩa ainaga tumetoka Githurai tumekuja kuwa Rĩu mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũinĩrwo ũguo, ũcio ũtara understand kĩ areka. Ũcio na thĩna, ũcio na thĩna, nĩo marekĩra tũkũbia twa thweri na ti mũithĩramu. Mũithĩramu. Acoka mamũkora mũciĩ. Ĩĩ, nĩ Abdalla. Twa Abdalla mie. Ĩĩ. Twala. We ushatwala. Eh, mie nishatwala. Eh, eh, but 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 maundu maya rĩ, maundu maya rĩ mangĩthondekwo. Etagwo Njoroge. Ĩĩ, etagwo Njoroge. Warora kĩbandĩ nĩ Njoroge. Eh, eka Nĩ eka kũrĩra ũgĩkũyũ ndakae gwĩka makinya marĩa eka mekagwo. kanyonire haha ĩ harĩa Kĩrĩnyaga Road ndathiaga kũgũra cuma ĩ gatuĩka kĩnyonaga cuma. Hĩ, gwa kandũgĩrĩirie kareciria nyumĩte pwani atĩ gĩthweri no ndaigua gĩthweri nĩ gĩa Kariũki wa haha Murang'a kĩa Murang'a ngĩkarora akorire atĩrĩrĩ mwanake Gakũrũgĩrĩra. Ĩĩ, atĩ rĩu kareciria nyumĩte coast. Ũgagũkũiya rĩu. Ĩĩ, Gakũiya atĩ rĩu- gakuonie atĩ marima. kageria kwaria gĩthweri rĩu gĩa coast. Gĩkena nĩ Kariũki wa haha Murang'a gĩkĩũria kaĩ ndoneka ndĩ mũkĩgu kamakire mũndũ endaga gũteithia mũndũ ndĩroneka ta itoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. The beauty of being stupid is that you don't know you are stupid. Hapa kuna msweli nitalamba. Eh, chuma hiyo twaiona hapa. Bure. Hiyo chuma isatwala. Haya. Rĩu rĩ kĩrica gĩothe kĩa family kĩa family Eh, na nĩkĩo nĩ wega gũthikĩrĩria athuri nonyita ũcio wĩna athuri nĩ wega gũthikĩrĩria palipo wazee hapaharibiki neno gĩkĩ nĩ ũgũcoka studio coka studio rĩu ona waigua kaugo kamwe mũthuri akiuga thikĩrĩria ĩĩ ata gũgũteithia thikĩrĩria tu ĩĩ na mũthuri ũikarire njũng'wa nĩ onaga kĩhĩĩ nĩ onaga kũraya gũkĩra kĩhĩĩ kĩambararĩtio mũtĩ igũrũ ti mũtĩ igũrũ ũguo as such nĩ mũndũ ũyũ wagĩa macini wagĩa ngari wagĩa mbia rĩu arecia nĩ oĩ okorwo nĩ ũthiĩte Amerika ũgathiĩ kũrĩa guothe Indonesia ũthiĩte ti kuonania atĩ nĩ ũkĩrĩte mũthuri nĩ onaga kũnene see very far Nĩ ta ka notion gaka ka atumia mathiĩ China rĩ rĩrĩa mathire China nĩ kwagĩire na thĩna Ĩni. tondũ wa gũthiĩ China tu rĩu nĩ ũka rĩu na maũndũ ma Beijing we are equal can never be equal na to a man. macuĩrĩ mangĩ mekĩragwo wonage mũndũ na ti mũthũngũ araikara agĩkaga ũũ kaga ũũ kahingage karitho You know, you know, I tigana na ithuĩ nĩ tũikenaga nĩ swag Ah, tũgekwo ca rĩmwe gwĩkagwo nĩ kwendia guoya Ũũ. Gĩkaga ũũ Ĩĩ. Na ndwara ũguo ta mwĩ hau gũthitũra ngũkũ ũragie mamu wanyu mathi una road mamu wanyu ana road kĩ ndũgwe thĩ na road na road Kĩ ta tũthomere rĩrĩ ta tũthomere kĩambĩrĩria Genesis Genesis chapter 30 verse 22 Rĩu kũrĩ atumia ĩ maugĩrĩrio ĩ matindĩka ĩ atũma mũthuri agĩe mũtumia wa kerĩ na ti kwenda athuri aingĩ nĩ gwĩkora atige gũtetera ndatetera athuri no nĩ gwĩkora mũthuri akarora akona ũyũ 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 ũguo andwarĩte hana tũtingĩrĩkia wega nake. And I always tell people any relationship is a privilege, it's not a right. It's not a right. Haya Genesis Nĩ mũini ũrĩkũ wainire ũkanjatha ta ndege ya Malaysia? Nĩ nyambere. Ĩ ya mbere tiũĩ ndakwĩra Genesis that Oh, nĩyo ndĩracaria chapter. That verse 22. Aha, Genesis. That Genesis githĩ ti kĩrĩa? Kĩambĩrĩria. Aha, Genesis nĩ kĩambĩrĩria. Wĩna ya Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ? Ndĩna Gĩkũyũ. Haya, No kĩro. nĩ Gĩkũyũ gĩtukanu na rĩrĩ na Gĩthũngũ. Genesis 29. 30. Genesis 30 verse number 29. Okay. Haya. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ. Jakubu agĩcokia atĩrĩ. 20 ndauga 30 verse 22. Oh, verse 22. Okay. Verse number 22. Haya. Ngai nĩarĩ nĩakĩriri Ngai nĩakĩririkanire Rakeli akĩmũcokeria mahoya make agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. And God remembered Rachel and God hearkened to her and opened her womb. Nĩagĩire nda agĩciara kana ga kahĩĩ akiuga atĩrĩ, rĩu Ngai nĩeheretie gĩconoko gĩakwa na ũndũ wa kũhe kana ga kahĩĩ. Perfect. Kinyia hau. And she conceived and bare a son and said, God hath taken away my reproach. Amen. Maybe finish with 24. Mwathani arohe kana kangĩ ga kahĩĩ kwoguo agĩgatua Joseph. And she called his name Joseph and said, the Lord shall add to me another son. Rũgano rũrũ rwa Rakeli nĩ ũrũĩ. Rakeli nĩwe Rachel. Na ithe rĩ, ithe etagwo Laban. Na ithe ndũĩ nĩwe mama we waũ? Wa Jakubu. Wa Jakubu. Rakeli rĩ, karĩ second born. Lea nĩwe warĩ mũkũrũ. No ithe rĩ, Labani rĩ, nĩ ahĩngĩcire. To kũhĩngĩca Jakubu, nĩ ahĩngĩcire nginya mwarĩ. Do you imagine the worst thing, your own father ũrĩa ũngĩmwĩhoka agĩkũhĩngĩca. Exactly. That destiny yaku nĩ akũninĩra. Ndarakwendera wega. You know, I remember mũndũ ũgwĩtwo Potiphar's wife. Rĩrĩa onaga Juthubu we akamũtwara kĩrathi gĩa thĩ akamũtua Ben 10. Yonete ũyũ nĩ wa kũhũthĩrwo ta gachiwawa. Kũu gwake akĩruta wĩra akĩruga, Imagine. akĩruga, you know, matumbĩ, Spanish, whatever. Omelette. Omelette. We aramũrora akona. Ginger This, omelette. this little thing is a Ben 10. No kahũthĩke. No kahũthĩke. No ndũĩ nĩ mũthamaki. Ndũĩ nĩ mũthamaki. Ngai. Oh my God. This woman angĩathũkirie destiny ya Juthubu. But Joseph had a dream. Atĩ ona rĩrĩa aigĩrĩirwo na agĩtwarwo igoti-inĩ, na o kagoti karĩa to kagoti karĩ na thĩna, o karĩa kagoti gagĩtwarwo ta ũira. Oh God. Ta rora igoti rĩrĩ tondũ augire kaba igoti rĩnyue. You see? Nĩ ahonokia nini mũno mangĩhonoka kĩhonoko gĩkĩ Gĩa gũtiga kagoti. Gĩa gũtiga kagoti. Na kagoti nĩ indo iria cia bata cikũrigicũkĩirie, citũmaga ũigue ũrugarĩ, citũmaga wĩtĩkĩrĩke, citũmaga wendwo. You see that? Kagoti kau agĩtiga nĩko gatũmire ohwo arĩ wũira. Caitani Kate acaragia wũira ũrĩa akarũgamio ũguo, tondũ caitani onokorwo thĩinĩ wake gũtirĩ ma nĩ ithe wa maheni, ahũthagĩra ihoto na kĩhoto kiunaga ũtamũgwete. You see that? Atĩrĩrĩ, ũrenda kuga nĩ kũrĩ mũndũ hihi arĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Yes. Arĩa mohĩgĩrĩire kũnina destiny. Rabani. Nginya cia ciana ciao. Rabani, tuona Rabani, tuona Potiphar's wife. Mũtumia ũyũ tondũ nĩ arĩ na mwarĩ wetagwo Asonathu. Asonathi acokire akĩhikio nĩ Juthubu. Juthubu we prime minister agĩtuĩka son in law to Potiphar's wife. Oh God. Ta rora ũrĩa angĩathũkĩirie mwarĩ destiny. Ya biũ. Kamwana kau ũrona gakĩruta wĩra no gakorwo karĩ ka bata mũno, tiga gũkanyarara. Tiga gũkanyarara. He mwanake wakamaga kũndũ na acokire akĩhikia mwarĩ wa kũu. And today they are swimming in money. Mũirĩtu aroraga akamenya gaka nĩ karuta wĩra biũ. No mũthenya ũmwe I'm gonna make him a husband. Wow. Agĩetha itũũra akĩona arĩa othe ogi, arĩa othe mathoma, nobody qualify, but this one qualify. Tũcoke kwĩ Lea. Ruo rũrĩa Lea arĩ naruo akirĩtio ũguo akaimagine baba, my own father, aneana Lea, na Lea arĩraga nyori, nĩwe warĩ mũkũrũ na arĩraga nyori. Mathabu make, kũringana na mathabu make, akiuga gaka kanini gatingĩhika mbere ya ũyũ mũkũrũ. Difference gap ya mĩaka 7 is not a joke. Koguo Lea rĩ ambĩte gũcaindĩrainwo nĩ ithe Laban. Kĩnyũrũri kĩrĩa arĩ nakĩo, reproach ĩrĩa arĩ nayo, the shame arĩ nayo, aikĩirio nĩ ithe. Later on nĩwe gũcoka aneanwo by the same father, by the same father, atarĩ na thoni, with pretense nginya smile. Unapologetically akĩneana, tondũ we kĩrĩa endaga rĩ, endaga rũracio. Oh God. Na hinyĩrĩria mũthuri ũyũ wa Lea, I mean wa Rachel, aruta wĩra e ngombo mĩaka 14. Is it- Ũrenda kuga andũ aingĩ arĩa mathũkagia destiny cia andũ no arĩa me hakuhĩ mũno nao? Exactly. Ira ndĩracemanirie na mũirĩtu wĩhokeirwo kana. Kana kau is adorable. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũhũrwo mbica nako. Ithe nĩ Mũnjĩrĩmani. No ithe nĩ aumĩririe, mamu wao aikaraga Dubai. Mũirĩtu ehokeirwo kana kau na akagũrĩrwo nginya ngari. Unbelievable. Wĩra ũrĩa araruta ti wa obici, but she is a CEO. Ena mũtoka. Aruta wĩra ũrĩkũ? Wa maid. Tikanwanyita ũhoro ũcio. Akehokerwo mũciĩ, agatigĩrwo mũciĩ na agatigĩrwo mwana. Mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ mbere. Mũno mũno. We no imagine maid ena mũtoka na ti ngari umbuthĩ, ngari ena namba njerũ, agakingio that trust. But the message that I want to put to these people today, and also to you, my dear sister, is that God remembered Rachel. Amen. Kit waririkanwo nĩ Ngai, maithori makinyaga mũthia. Amen. Atĩ rĩrĩa Ngai aririkanire Rakeli rĩ, hey, akĩmũririkana, noigua noigua gĩconoko. Acoka atonya thĩinĩ wa kĩhiko, nda ndĩaciaraga, agĩkorwo ethata. After waiting for that, mũndũ ũyũ atũrĩte mũconoko. No rĩrĩa Ngai aririkanire Rakeli, akĩhingũra nda yake, ũguo nda nĩ irĩ mĩrango. Womb have doors. And that's Yes, why I speaking. began, I began, I began by saying that great doors are opened by small keys. Ndeo ĩkwĩ nayo, tondũ ngĩaria ũhoro wa womb, I'm not just talking ũhoro wa nda ĩrĩa ĩrĩaga. Tinda Kana ndeciaraga. Jesu arerire mũtumia Mũsamaria thĩinĩ wa Johana 4, thĩinĩ wa nda yaku kũrĩrumũkaga njũĩ ci muoyo. Thĩinĩ wa nda yaku there will come issues of life, njũĩ ci muoyo. Ndewe ĩratuĩkĩte mbĩrĩra na ĩna mĩtharaba ĩgĩtuĩka renewed, na Ngai akĩanjĩrĩria a new chapter. Thĩinĩ wa nda yaku gũtirĩ kĩndũ kĩnungu gĩkaruta. Behold, you are a new creature. So God remembered Rachel. I pray today, Ngai andirikane. Hallelujah. Ngai akũririkane, my sister. Amen. We have been faithful kũrĩha thogora gũka gũkũ kwaria ũhoro ũyũ. May God remember us. Na Amen. Ngai aririkana Rachel, akĩmũigua, akĩhingũra nda, akĩoha nda, agĩciara kahĩĩ karĩa etire Juthubu. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahe kana kangĩ. Tarå nä acokire agĩciara Benjamin, and Benjamin nĩwe nyũmba ĩrĩa nini, and through Benjamin genealogy ya Jesu ĩkonekana. Amen. From the first family, first family ĩrĩa ya Ruben. Ruben nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa ekire, agĩkoma na thuria ya Ya ithe ithe. yetagwo Bilha. Gĩko kĩu gĩkĩrakaria ithe, akĩra akĩrumwo, akĩrwo ũgũtũra wegega ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. So the spirit of wandering, the spirit ya kũrũra ũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ, amũkĩire hĩndĩ ĩrĩa ekire gĩko gĩa ũtharia. Tikana ndĩraria kũrĩ andũ marenda kũririkanwo nĩ Ngai. Amen. Nda ciao ihingũke, gĩconoko kĩehere, na maũndũ marĩa mekĩtwo, tondũ mekirwo without your consent, ndwarĩ ho, ndwoĩ, you are not even consulted. He maũndũ mekire, maũndũ macio no tũmagarũranie. We can undo them once we are remembered by God. Amen, amen. Ngari yakwa ya mbere kũgĩa, ngĩmenya nĩ ndagĩa ngari ya mũthuri nĩ Fielder. I thought ndarĩ na ngari, na ngari ĩyo ndathire nayo Naikuru, ngacura, ngĩ make sure ndakua mami nayo. Andũ arĩa monaga Amenye nĩ wagĩire Ĩĩ, arĩa ngari. Monaga tũrĩ agiĩki magakĩona atĩ na ngari ĩna dashboard na tũmaũndũ. I miss those days. I miss korwo mami e muoyo. Ĩ mũmũkue ta rĩu na gĩkari. I tell you this. Ngai nĩ aririkanaga. Korwo muoyo mũigĩre gĩkari no I tell no you. ambire sturu nĩgetha aingĩre. Akĩrĩ guo. Oh my God. Ngai nĩ aririkane andũ aya. I know. Ngai nĩ akũririkane, my sister. Ngai nĩ akũririkane, my brother. Toguo aririkanire Rakeli, ahingũre nda yaku. It is never too late. Amen. Nĩ wacenjanĩirio tondũ mũndũ ũrĩa wehokete nĩwe wagũcenjanĩirie. Ũngĩrĩ mũhiku no mũndũ ũcio nĩ wathũkirie kĩhiko gĩaku. Oh God. That's why it's very dangerous even to bring your sister akũrorere mwana, no agarũranie thirikari. Oima hakĩrĩ mũtumia ndĩrarĩ nake. Mũtumia ũcio rĩ, agĩire kana, akĩhika, akĩgĩa twana, agĩta cousin yake oke amũrorere twana. Cousin yake arĩ mũrwaru, she was HIV, akĩoya mũthuri wake akĩmũgwatia mũrimũ, mũthuri akĩgwatia mũtumia mũrimũ. That girl was, mũirĩtu ũcio ararĩ na ruo rũingĩ rũingĩ mũno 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 mũno, na ndĩrauga kiugo haha, kiugo njugaga, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, tiga gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ruo rũrĩa ũtangĩenda kũiguithio nĩ mũndũ, tiga kũiguithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩti, nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũrũme ũraruta mũbuto wake ta ararũmwo nĩ thuraku rĩ, mũndũrũme ũcio ũra. Narua narua. Ũra narua. Mũndũrũme ũtoĩ zip nĩ hingagwo nĩ loose, ena gathĩna. That man has no destiny. You see that? Rĩu no ũngĩkatia, ũngĩkatia atĩ mũndũ arakwĩra nĩ egũkua, reke akue. Atĩ waga kũhe nĩ ngũkua, eke akue, eke akue. Tindigĩtio hanini. Na we ũrarĩra, we ũrarĩra, tiga kũmaka, ũrokĩrĩraga ona ambulance ĩthiaga ĩkĩnegenaga. Niĩ Tiwe wa wanyu mbere. na hau na kanji gwĩthithina mwena kũringĩka rĩu ndorete gũkua. Ah, Athiĩte hapana, ũguo. Hapana. Kĩakua thikwo. Ũrokĩrĩraga. Ĩĩ. Oh my God. Na Ngai akinya nĩ ekũgiria maithori maku ta ũrĩa agiririe ma Rachel. Rachel, today we are proud of that lady, tondũ ona athirĩkanĩtio nĩ ithe Laban, ona ahĩtũkĩire gĩconoko. Ĩ ũgakoraga nginya atĩ airĩtu a wĩra nĩo marohanda, maid Biliha nĩo marohanda. Rĩu harĩ waciarire Naftali, Biliha thuria nĩcio irohanda, no we ndarohanda. Very painful. Ĩ akinyaga handũ akona mũthuri ũyũ anga kĩrĩa arenda, enda mwana. Nĩ kũrĩ athuri makoragwo me funny, ena mũtumia onaga tarĩ ka project ga gũciara. Your woman is not a project wa gũciara. A woman is your companion. Is your companion. Tuona we wĩra waku tu nĩ kũhanda mbegũ, mbegũ ĩyo wagĩrĩirwo you make your wife a swimming pool is very dangerous. Mũri wa mbegũ. Ĩ, you see? No kainaga comfortable. Ĩ. Mũri wa mbegũ arurire mbegũ. Athuri arĩa metuĩte AI gũkũ, ng'ombe cia cia gũciarithia tu. Ĩ. Life is not just about that. Rĩu ona aya makĩoya maid tondũ nĩ mona mũthĩ ũyũ rĩ, he kĩũndũ arandora. Ĩ, tondũ ndiraciara ũyũ ũciare na ũyũ, tondũ wĩra waku no gũcia No marĩ gũciara. Atumia ogĩ Oh God. nĩ gũtindĩkwo matindĩkagwo, ti atĩ mekaga ũguo Na makĩendaga. maneanaga mena ruo. Mena ruo. Ĩ to gũciarĩrwo ũrenda gũciarĩrwo, ũyũ ũciarĩrwo. But what joy is in that? Ona aciarirwo ndaiganagire. Nĩ gĩkeno kĩrĩkũ kĩ thĩinĩ wa ũcio? Ndangĩiganĩra. No Na Ngai acio nĩo matũria nginya thĩ na thĩna. Ĩni. Eh. No Ngai mama akĩririkana Rachel. Amen. And that is my message for this year, that God remembered Rachel, opened her womb, removed the reproach. May God remember our viewers. Amen. Mabatara marĩa Amen. mothe mena mo, Ngai amaririkane. Nĩ maconorithĩtio atĩ gũtirĩ mũndũ kwendagĩra wega ta mũirĩtu watũma atũma fiancé all the way from mabũrũri ma rũraya. Fiancé ũyũ atũmwo erwo ndende na mbia na iheo, akora nyina na nyina nĩ mũndebũra, amũhe indo icio na amwĩra ndatũmwo nĩ ng'ania. Na nĩ tũrabanga gũikarania, nĩ ndĩrabanga kũmũhikia. Mũtumia ũcio aikarire thĩ ũguo akĩrora mwanake ũcio ahũmĩte tondũ nĩ ta kĩrĩma ekũhambĩte. Hey. Mwanake. Mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo, hũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Ũgwĩtwo Kamĩrĩ. Miri nĩ wakwa kuma nda ĩno yakwa. Nĩ ũmũĩ wega. Ũiĩ. Ĩ na kaĩ nĩ wahĩtia ĩ. Mũirĩtu ũcio arutĩte mahu macio rwaciara itaneka ona ndaramenya nĩ cigana maigana. Nĩwe mũrutithagia ĩ karutĩte. No indo ici wareherwo ndegũtigana nacio. Nĩekuoya. Na nĩ kamĩrĩ watũma Kũrĩ andũ a chenji. Andũ a chenji. Ona mahonokete ithomo matigeithanagia. Enemies of our destiny. Ĩ matigeithanagia no amũne mbea nĩ akuoya. Na moko mao. Mbia itirĩ thahu. No ngeithicha. Ngai nĩ atũiguĩre tha. Atĩ mũirĩtu ũcio rĩrĩa mwanake acokire rũraya amũroraga ũguo akarigagwo nyina arĩtie rĩ no ahenani. And that lady she's already past 50. Mwanake ũyũ nĩ athire akĩhikania. Little did he know atĩ nĩ kũhenio ahenirio nĩ mũtumia ũrĩkũ. Yani kũrĩ andũ mathiaga kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode magĩciria atĩ Herode nĩ egũgũteithia. Kĩtu aciara kahĩĩ tondũ ndũrĩ na ũgima wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ũgakora Herode, Herode mũthamaki ũrotũra ndĩna kana ga kahĩĩ Ũrotũgĩra. Ĩ kaheagwo kĩ? Na Herode arenda kũraga tũhĩĩ. Ndejiria gũkwĩra atĩ anga nĩ mũtu ũrĩkũ. Kwĩra ũkunye ndawa ya mbĩo kana kau gakũre biũ. Ĩ gakũre. Ngai. Nĩkĩo ndakũra. And most people have done that. Mathiaga kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode. Ĩni. Makoragĩrwo twana twao. Makoragĩrwo tũhĩĩ. Oh God. Ngai arotũteithia. Mwathani arogocwo. Njata ĩrĩa yakunĩkirwo ya kĩwarie ĩrĩa yatongoretie the wise men yakunĩkwo rĩ, njata ĩyo yakunĩkwo rĩ, nĩho mathire kũria kĩrĩra kwĩ mũteti. Niĩ ũmũthĩ ũyũ na ti kũrumana ndĩrarumana, ateti namba nene ndĩmatuaga nĩ agũrũki. Ngĩiga mũgũrũki haha na mũteti haha makĩaria, they are the same. A madman and a politician, they are the same. Ndihotaga rĩu kũ differentiate, they are mad. I have no time for them. Atĩ hingũre redio gũthikĩrĩria araugire atĩ Ndũgacuke maĩ ũikarĩire iga mwarĩ guo no atuĩke politician. Nĩ ngũmũkania. Ndũngĩhota Tau no kũmũkania. imagine atĩ atĩ ũnjĩte niĩ thiĩ ngathikĩrĩrie politician. No Niĩ. ũtige wĩra waku. Akĩrĩ ũbuthi. Ũthiĩ kwanja ũgathikĩrĩria kĩhenanio. Ũcoke ũnengerwo ngũbia na t-shirt. Ũthiĩ nayo Andũ gwaku. nĩ matũnyararaga mũno. Gwaku. Ngai aromũririkana. Gwaku toca. Ona mwarigani. Nginya we na wĩ mũndũrũme. Na wĩ mũndũrũme. Wĩkĩra gĩaku wamũtoca. Mũtwe-inĩ waku. Na wĩ mũndũrũme. Handũ ũthiĩ ũka decide yaku. Ndikinyĩtie ũrimũ hau. Ndikinyĩtie ũrimũ hau. Oh my God. Ai, ona niĩ niĩ rĩtwa rĩakwa ndandĩka nyandĩke ta cati-inĩ. Nĩkĩ ndĩratangatha? Rĩakwa nyandĩke. Ũrimũ ũcio ndikinyĩtie my sister. We. Angĩkorwo nginya poster nĩ nganagia andũ mũtikanjĩkĩre poster reke ngoka hunjie rĩ. Mwanyandĩka kwĩ ngoma nĩkĩ? You know many times we do things. We measure on things that are not there. Haya kanitha nderire mbeca icio mũgĩkĩraga poster njĩkĩrai ngari maguta. Niĩ hithai njoke njarie ũhoro wa Jesu. No rĩu andũ aingĩ rĩ tũhunjagia tũmenyeke. Tuĩkanĩrwo na ũguo. Tũhunjagia nĩgetha andũ matũgane. Hau ũkoranwo na Ngai. Ateti no mariganĩrwo nĩ inyuĩ. But God will remember you. Amen. Amen. Ngai nĩoĩ ũrĩa wanarĩra nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Nĩoĩ ũrĩa wanaturia maru tondũ ũhotani wothe Kate Njijo wonekanaga in the school of neology. If you- Neology. Neology. In the neology school. Wa graduate no menye gũthiaga hau. You gonna win. Amen. Kĩnyũrũri kĩu ũhĩtũkĩire, it will come to an end. Na Ngai akũgiria maithori, nĩ egũkũigua, acoke ahingũre nda yaku, na akũhe kĩrathimo kĩngĩ because kana ga kahĩĩ nĩ kĩrathimo. Amen. Arĩa othe manakũnyarara, nĩ ũgakinya handũ ũrio na mwarimũ ũcio wakũhũthĩtie akauga you are good for nothing. Hapa ni wapi? Mwalimu wa maths. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na mwalimu wa maths. He will try mathing the math. Yes. It will not math. It will not math. It will not math. Ũtekũkiure hapa ni wa Ni wapi? Thĩna ũcio ũrona ũmũthĩ ũyũ, there will come a time ũkerorera na side mirror. Ũria I thĩna wish- ũcio hapa ni wapi? Ithi, I wish I knew I followed God. Yes. He mũthuri wĩrĩga kũngora akĩnjĩra anjiguire ngĩhunjia 25 years ago Narok harĩa gĩthimbu-inĩ kĩa Nyayo na akĩigua ndĩ na ũndũ ndĩrera andũ akĩigua nũmĩrĩre nĩ atĩkĩte time nene mũno mĩaka 25 atarĩ angora arangorire aranjĩra mũtungatĩri niĩ nĩ njĩtĩkĩtie I perceive you are a man of God nĩ angorire hĩndĩ ya corona akĩndwara Equity Bank akĩnjĩra niĩ bishop ndĩrenda hinge account yakwa mbeca iria ciothe ngũkora hau nyonorie njĩkĩre haku ndirĩ ndaigua kĩũndũ ta kĩu ndaciririe na tondũ andũ nĩ maragũrũka rĩ wagũrũka. Corona ndĩra kwanza anjĩrire anjĩrire niĩ ndikwenda gũka obici na kanitha nĩ mũhingĩirwo tũcemanie bengi twacemanirie bengi ngĩikara hĩndĩ ĩyo nĩ ahete karũgano atĩ nĩ very generous na nĩ accountant etagwo Samueli Samueli rĩ rĩu rĩngĩ ndigũkũgwetera tondũ hana mũrimũ ĩkamarĩmaranĩrio eh, akĩnjĩra niĩ ahiki nĩ mamũhotete na agĩaga nyamũ yake ya gũtha mita 5 mita 4 igathiĩ rĩu ndĩ hau ndoragia mwathani na ĩkorwo itithiĩte mita icio Unfortunately or fortunately atigĩirio 90,000 ciothe igĩikio akaunti-inĩ mbeca icio nĩ ndambire kũ buy time ndigakorwo ndĩrarĩa cia mũndũ wĩna mental disorder Agagwĩtia. mĩeri 3 akĩanjia gũtũmaga tithe ngĩmenya hey mũndũ e sawa Eh. rĩu niĩ ona gwekwo lockdown ndarĩ mbere. Amen. How do you know that you're moving with God? Is God will remember you in every situation you are. Kũgĩe nduma, kũnyitane tondũ kũratuĩka rĩu nĩ kwanyitana. Kũu kũnyitanĩte rĩ, Even in time of need. Ngai ũyũ arakiugire atĩrĩrĩ, ndĩkoragwo na inyuĩ mpaka mwisho wa dahari. Amen. Hiyo ni kusema nini? Even the end times I will be with you. Even when there is storms. Even when there is hunger. He hĩndĩ ndathiĩte kũhunjia harĩa Ngarai. Ngĩhunjia rĩ, na ngara ndanona maũndũ. Mũndũ ũmwe akĩnjĩra nĩenda kũngũrĩra lunch. Tũikarĩte thĩ rĩ, kĩnja kũhe rũgano rwake. Hĩndĩ ĩyo ndĩte ngũkũ na gũkena ĩ, kumbe nĩ mũici. Harĩa Ngara, hoteli ya mũndũ wĩtagwo JJ. Na JJ anageria kũrũgama hau akagwa. Harĩa Ngara. Akĩhe rũgano, ĩĩ, ĩno ngũthĩtwo, ĩno nĩ rithathi akĩnyonia pistol. Na nĩ ũnire. Ĩũnire. Ĩno nĩ ndamũimire namba cia thimũ. Ĩĩ. Wanjĩra arenda kũpatina nani. Anjikagĩria kanyamũ. Nĩ ũkĩamũheire. Ndiamũneire. No nĩ twahoire nake akĩhe 10,000 iria ciatũmire nyume hau ndĩna ruo rũnene mũno ndigagwo kana nĩkĩ arenda. The same place, the same place. Hakorirwo metagwo warĩa hau. Amarori. Mũthuri ũmwe rĩ, no nĩ ngũgweta rĩ, etagwo Alon, arĩ mũteng'eri wa Safari Rally. Mateng'eraga na Rinjiru. Waririkana? Na Joginda. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ rĩ, agĩũka kũhotha, akĩhe kĩbaũ. Akĩnjĩra mũhunjia na warĩkia rĩ, ũnyone. Ndamũrora ũrĩa ũrauga ahane ndĩmuone maitho matonyete thĩiniĩ ahana thĩna. Rĩu ũndũ ũyũ ũgĩikara no nginya ũkorwo wĩ mũgĩ. Na harĩa aranjĩra ndĩmuone. Ndoire anake me hau mathondekaga speaker, mwetagwo Kagai. Mũndũ ci nĩ ũndũ wa gũconga mbaũ rĩ, nĩ cihũrĩtie. Ngĩhamba kwa Aran. Ĩ ndĩrona ndathiĩ gũtunywo. Ndathiĩ rĩ, Aran akĩnjĩra atĩrĩ, speaker icio ũigĩrĩire ngari-inĩ rĩ, ti njega, oya ici. Akĩhe speaker mũthemba wa Fein, very expensive. Speaker nacio rĩ, cikĩnjikia thĩna-inĩ tondũ ndona nĩ ikũiywo. Rĩu speaker icio rĩ, ndahunjagia ndĩcihithĩte. Ndĩrahunjia ndĩcihithĩte itikonwo. Nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ nginya mũkombori, Karanji. O Aran akĩngora. Rĩu nĩ ndacenjia rĩu kũhunjia hau ĩ, ndathiĩ kũhunjia na harĩa hetagwo barabara ĩno ya gũthiĩ handũ hatumagwo itĩ hau. Ona nginya marĩtwa nĩ marariganĩra rĩu nĩ kũrĩa handũ hau ũguo. Sorry. Ngai nĩ aturataga andũ kũndũ kũnene mũno, opposite ya stage ya Gatũndũ. No na hau nĩho aranjia kũhunjia ũyũ kuria. Ningĩ kĩngora akĩnjĩra, "Mũhunjia, nĩ wahunjia ndeto njega mũno ĩ, ndũgetagie andũ a mũhothi. Wahunjia rĩ, kĩrĩa gĩothe ũrenda rĩ, gĩa kũrĩa rĩ, ũkagĩraga." Hey, mũndũ ũngĩona mũndũ ti mũru. Rĩu niĩ ndahunjagia, and I want to put this: when the Lord prays an order, he pays the bill. Ũngĩgetwo nĩ Ngai, ndũgatuĩka mũrigo kũrĩ andũ. Wa ũngĩona mũhunjia ũtuĩkĩte mũrigo kũrĩ andũ, atĩ Timwĩte. Mission yake nĩ kũhingũraga WhatsApp group, harambĩ itathiraga, ingĩ nginya igemagio anga nĩ Thanksgiving cia kũhinga mwaka, iũndũ icio itumanĩte na Ngai. Niĩ kĩ na nĩ ngenagio nĩwe tondũ ndũrĩ njĩtagĩra managĩ ta macio, atĩ wanyona we ũrona niĩ hana kũmuramurwo na kandi cia harambĩ. When God has called you as a servant, level ĩyo nĩ weheraga. Amen. Nĩ kanitha ũrenda gwakwo, to nginya wĩke harambĩ. God is able. Provides. He provide. Niĩ ara ndĩndonire ũguo na Ngai ũndutĩte. Ah, mũthuri ũcio akĩnjĩra, "Wona wahũta na kĩrĩa ũkwenda kĩrĩo gwaku, ũkagĩraga." Rĩu niĩ ndahunjagia ndĩna guoya ndagakorwo agĩthikĩrĩria, ndigetie mũho. Ngakĩhunjia ngarĩkia, kĩhunjio kĩritũ we ĩĩ, ngathiĩ kũrĩ we, kanjũria nĩkĩ ũtarega kũrĩa. Na nĩ ũndũ wa guoya, athĩni nĩ marĩ guoya wa gũtunywo kĩrĩa matarĩ wa guoya, ndĩretigĩra ndakameneri, ndingĩamũheire budget ya igũrũ. Aiyo, ukauga mahu. Ĩĩ, koraria nyama cia emu nĩ ũguo tu. Ĩĩ, kangũtha mbeca icio ngekĩra mũhuko cia ngari ĩ ici. Ai. Nĩwanyita? Rĩu rĩmwe rĩ, nĩ ndendire gũthiĩ kũhunjia moro, ngĩmwĩra ndĩrenda no ngari yakwa ĩ ĩna thĩna. Ĩ ngari ĩgĩthiĩ ĩkĩohorwo injini, akiuga ngari yohorwo injini. Na andũ arĩa Ngai ahũthagĩra, there are people ũngĩmarora ũguo No ũmenya maire. No maire. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ona ndahũthagĩra acio. Ah. Waigua atĩ nĩ iũ nduhu rĩ. Ũreciria tiga rĩu arani agĩte nĩ injinia nĩ anjĩtĩire nĩ mũthenya ũmwe Na anjĩtĩire. nĩ kĩrĩa ahandire. Haiya, aranjĩtĩire supper, lunch, twacemania na Mwangi baba ha Homeland. Nĩ kĩrĩa ahandire. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũguo ekire gũtwarana nĩ kũhunjia rĩ, Ngai nĩ amũrathimĩte. Amen. Today nĩwe ũrathondeka mariko maingĩ gũkũ Nairobi. Na ndaruta wĩira ũcio tondũ mũrũ wa ithe witũ ũyũ ndieciragia ndonaga nĩwe he maũndũ mangĩ ũkona tarĩ kũrota. Anjĩrie ngari ĩyo yohorwo yathindĩte kĩraci, rĩu nĩ ndĩreciria nĩ kĩraci arekĩra. Anjĩrire atĩrĩrĩ, "Mũhunjia, niĩ ndarĩ mũteng'eri wa ngari na ngari, na nĩ njũĩ ngari ndĩkĩragwo kĩraci gika, ĩkĩragwo pressure plate na release bearing, indo na itoĩ." Twathiĩ handũ igũragwo hau rĩ, budget ĩgĩũka ngiri 25. Ũmũthĩ mbeca icio nĩ ta hakuhĩ ngiri igana rĩa kĩndũ rĩa 50. Akĩrĩha indo icio. Ndanengerwo mũndũ na wanjohagĩra etagwo Kamarũ rĩ, no ndĩramwĩtigĩra ndakanjenjanĩrie. Akĩnjĩra akangũrĩre ranji ngari yoha. Eh, we, kanjikarie ngĩnjĩra. Athĩni methĩni. Ĩĩ, nĩ ndamwĩrire nengera njĩkĩre mũhuko njikare, ngĩikara hau ngĩcinwo nĩ riũa, ngari yo na nĩ yohirwo. What am I talking about? Ngai God. akũririkana rĩ, Ngai akũririkana rĩ, ndũgũthiĩ ũkĩhoyaga. Daudi mũthamaki thĩinĩ wa Thaburi 37:25 arauga ciugo ici. Maybe you read that, will be the parting shot. Psalms 37. Thaburi. Thaburi, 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 Thaburi ĩkũ? Psalms. It's ĩriganĩtie Thaburi. na Proverbs. Thaburi. 37 verse 25. 37 verse 25. Ndona producer witũ agĩtwĩka kaũndũ atwĩkaga, nĩ twaigua. Thaburi 37 verse number 25: "Kuma rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi nginya nginyagia rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩ Mwathani, kana ciana ciake ikĩhoya irio. I have been young and now am old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread." Amen. Amen. Ngai akũririkana, ciana ciaku itikahoya. Amen. I prophetically say that may God remember you na twarane nawe. Oya namba yakwa ya thimũ, reke tũtwaranie nawe. Let me speak faith in you. Let me speak into your life. 0723 24 11 20, 0723 24 11 20. Wow. Wow, thank you so much, Bishop. Tondu hindi ria yothe woka, you impact us and me personally. Na ona muthenya wa umuthi, Ngai aroturirikana, because when God remembers you, your life will never be the same again. Amen. Hindi ria Ngai akuririkana, ndũngĩnogia andũ, Hapana. ndũngĩthĩnia andũ, Hapana. tondu watwĩra atĩrĩrĩ, when God orders, he pays the When he bills. prays an order, he pays. He And, pays. And one of the confirmation you're moving with God, gaka nĩ gegũkuoya. God confirmation that is together with you is what we call divine providence. Amen. Divine providence. Amen. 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 Thengiũ mũno, mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgũkũhoera Ngai akũririkane, so that hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũririkana, mũtũrĩre waku nĩ ũkũhũtha, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ mekũhũtha, tondũ Ngai akũririkana, a place order yaku, he will pay the bills. Mwathani arokũririkana nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũtũsupportete mũno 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 mũno. May he remember you. May he make an order that he may pay for your family, for your children, for your inheritance, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra, nĩ wega nĩ gũtũrora, nĩ wega nĩ twekĩra video yothe nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka impacted nĩ ndeto ici twaria na Bishop. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na tũgũkwendithĩria ihinda rĩega rĩa kũririkanwo nĩ Ngai, nĩgetha waririkanwo nĩ Ngai agũkenie ta ũrĩa aririkanire Sara, mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom. Amen. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega, njĩtagwo Kate Jijo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerire mwena wa Matu na ndoka twĩna kambuni ĩgwĩtwo Smart Surf Development Company nĩgetha tũmwenderie mĩgũnda. Nĩ endia a mĩgũnda, mena mũgũnda kũrĩa Matu na nĩguo ndoka kũmwenderia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda wao wĩ ndagĩka 7 tu kuma Matu town, na wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass, na nĩ mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass, mita tu 300. Na kũndũ gũkũ kũrigicĩirio nĩ thitima, gũkarigicĩrio nĩ maĩ, gũkarigicĩrio nĩ nginya security, kwĩna police post, na nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mburoti ici maraciendia ciringi 255,000, na nĩ marĩ na marĩhi ma kahora kahora. Ũngĩrĩha ciringi 50,000, icio ingĩ no makũhe mĩeri 6 kũrĩha. Na nĩ thengiũ mũno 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 nĩ tondũ wa support yanyu, na ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ mburoti ici cina title deed ĩkuo. Warĩha kana warĩkia marĩhi maku, ũkũnina o ciumia 2 tu nĩgetha ũheo title deed yaku. Rĩu rĩ, nĩ kĩgwatio kĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩnakĩo gĩa gũkorwo ũtarĩ na gatĩri gaku? Ũka nĩgetha twenderio mburoti nĩ Smart Serve Development Company mwena wa Matu. Nĩ ndagĩka 7 tu, only 7 minutes kuma Matu town, na kũndũ gũkũ nĩ gũkũrĩte na njĩra nene. Ta rĩu nderorera mwena ũrĩa kwĩna mũkawa mũnene mũno na mĩkawa ĩngĩ ĩroka. Ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia gũkũ no ũkuona andũ, ũngĩenda gwaka kanyũmba atĩ wauma kũrĩa ũthũkũmaga no ũhote gũka na kwĩikaria handũ haku ũtarĩ na inegene, no ũke. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ nĩkuo mboco ciumaga na nĩkuo ndengũ ciumaga, ndũngĩkorwo na thĩna wa ng'aragu.